Kĩa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa South Africa, andũ ana ana, ũmwe, erĩ, atatũ, ana, marĩ na gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa ũtonga wothe thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Afrika ya Mũhuro. Bũrũri wa Afrika ya Mũhuro nĩ ũrĩ ngumo na wenji wa thahabu na gĩkĩro kĩnene. Makĩria ũguo, nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika matukanĩte na gĩcunjĩ kĩnene kana na gĩkĩro kĩnene marĩ athũngũ na andũ airũ, kuma o rĩrĩa mũkoroni okire gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, makĩgaĩra na gĩcunjĩ kĩnene bũrũri wa Afrika ya Mũhuro, na kũu nĩkuo athũngũ mokire. Rĩu athũngũ acio nĩ macokire gũciarĩrwo kũu bũrũri-inĩ wa South Africa kana Afrika ya Mũhuro, koguo maciarĩirwo kũu no nĩ athũngũ, koguo nĩ akũ Afrika kana Afrika ya Mũhuro, koguo maciarĩirwo kũu no nĩ athũngũ, koguo nĩ akũu bũrũri-inĩ wa Afrika ya Mũhuro. Nĩ hakoretwo na ngũrani na mbara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ gatagatĩ ga athũngũ na andũ airũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa South Africa. Tũrore rĩu thĩinĩ wa thĩ, itonga ithano thĩinĩ wa thĩ ciongereire kana nĩ ciongereire ũtonga na gĩkĩro kĩnene mũno ũkĩringithania kuma mwaka wa 2020 rĩrĩa COVID yagũmĩire mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, na ũtonga wao waumire ciringi trilioni 63 nginya trilioni 136. Ici nĩ mbeca itangĩgweteka ũkĩringithania na ũtonga. Rĩu tigana na itonga cia bũrũri wa Kenya, bajeti ya bũrũri wa Kenya ĩrĩ yothe, hau rĩu nĩho tũngĩanjĩrĩria gwĩkĩra mathabu maya. Ũguo nĩ kuonania rĩrĩa andũ maingĩraga thĩinĩ wa ũkĩa kana makarikĩra thĩinĩ wa thĩna thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, na mũno makĩria mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, tondũ biacara nyingĩ nĩ ciahingirwo, andũ makĩbutwo mawĩra, arĩa angĩ makĩrengwo mĩcara, kambuni imwe ikĩhingwo kaimana na igĩthira, nĩ kwagĩire na ũkĩa mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũtonga wothe thĩinĩ wa thĩ gũkorwo ũgĩthingithio nĩ ndwari ya COVID-19. Itonga iria ciebangĩte rĩ, nĩ gũtonga ciatongire na makĩria ma maita merĩ ma ũtonga ũrĩa marĩ naguo. Ũhoro ũyũ wahanĩkire nĩkĩ? Nĩ gũkorwo rĩu o maingĩrire biacara-inĩ cia njanjo, ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa mask na indo iria ingĩ ciothe ciabatarĩkanaga hĩndĩ ĩyo, nĩgetha monjorithie nacio, tondũ andũ harĩ maũndũ andũ othe mabataraga gũkorwo nacio. Nĩ twabataraga gũkorwo na sanitizer, gũkorwo na mathabuni, gũkorwo na mask na nginya indo ta tũnyaga. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa itonga ici ciarorire ikiona haha nĩ handũ tũngĩthondeka mbeca, na nĩkĩo ũtonga wao wathire igũrũ na gĩkĩro kĩnene. Haya, mathondekaga ciringi bilioni 2 o ithaa kuma mwaka ũcio wa 2020 gũkinya ũtonga ũyũ mathondekete rĩ, mathondekaga ciringi ta bilioni ta 2 o ithaa, rĩrĩ andũ makĩria ya bilioni 5 thĩinĩ wa thĩ marikire thĩinĩ wa ũkĩa kumana na ndwari ĩyo ya COVID-19. Na kũringana na ũthuthuria wa Oxfam, tũngĩthiĩ na mbere ũrĩa maũndũ maikaire ndagĩka ĩno, atĩ itonga no gũthiĩ irathiĩ na mbere na gũtonga, athĩni no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa makĩria, tũngĩthiĩ na mbere oro ũguo rĩ, nĩ tũgũkorwo na trilionea tũgĩkinya mwaka wa 2030. Haya, trilionea aya nĩa? Rĩrĩa waigua mũndũ ũgwĩtwo Bill Gates agwetwo rĩ, mũndũ ũcio nĩ billionaire, niwe mwene kambuni ya Microsoft kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Rĩrĩa waigua mũthuri ũĩkaine ta Mark Zuckerberg agwetwo, niwe mwene Facebook, nĩ billionaire onake. Mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ president wa hau kabere bũrũri wa America, nĩ billionaire. Andũ acio matikinyĩte gĩkĩro gĩkĩ gĩa gwĩtwo trillionaire, no ũthuthuria wonanĩtie twathiĩ na mbere oro ũguo, atĩ mũno makĩria rĩrĩa rĩothe gwakorwo na gathĩna karahutia thĩ yothe, itonga ithiaga na mbere na gũtonga na kwĩgwatĩra mbeca makĩria, nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na trilionea tũgĩkinya mwaka wa 2030. Ũkĩa naguo ndũgũthira ihinda-inĩ rĩa mĩaka 230. Ũguo nĩ kuonania angĩkorwo maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũikara o ũrĩa marĩ, gũtirĩ mũndũ ũrerorera taũkĩrwo ndagĩka ĩno ũgakorwo muoyo thĩ yothe ĩkĩhota kũhũrana na ũkĩa, angĩkorwo maũndũ matigũcenjia na njĩra ya ũtonga gũkorwo ũkĩigananio gatagatĩ ka andũ matiganĩte. Aya magĩthiĩ na mbere na gũtonga rĩ, mĩcara ya andũ milioni 800 thĩinĩ wa thĩ ndĩrahota kũrĩhĩra mabataro mao ma oro mũthenya. Nĩkĩ? Nĩ kĩndũ twĩtaga inflation kana thogora wa indo gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ kumana na thogora wa indo gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ. Koguo mĩcara ya andũ aya milioni 800 ndĩongererekete ona hanini, no thogora wa indo nĩ wathiĩ igũrũ. Koguo he mabataro mamwe mekũbatara kũnyihia kana kweheria nĩgetha mũcara ũrĩa maramũkagĩra hau kabere rĩ, ũkorwo ũkĩhota gũtangĩkĩra mabataro maya mangĩ mothe. Ũcio nĩguo ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Oxfam. Nĩkĩ gĩtũmaga hihi rĩrĩa tũraria ũhoro wa Itonga ici gũkorwo igĩtonga na athĩni no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthĩna, nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ wa gĩkĩro gĩa thĩ rĩ, anengera kana nĩ arengagwo igoti kũhĩtũkĩra mũcara wake. Warĩhwo kamũcara gaku mũico wa mweri, thirikari ĩkoya gacunjĩ ka mũcara ũcio harĩ marĩhi maingĩ ũrĩhagĩra. No itonga itikoragwo na mĩcara. Kĩrĩa o mekaga, merĩhaga kũhĩtũkĩra indo ta shares, indo ta stock, makagũra indo ta bonds na indo ingĩ ta icio. Indo icio itirĩhagio igoti ũrĩa mũndũ wĩna mũcara arĩhagio. Koguo ũyũ wĩna kamũcara kanini arengwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti gũkĩra ũrĩa wĩna mamirioni na nginya mabilioni. Na ti watho maunĩte, ũguo nĩguo mũtaratara wa watho ugĩte harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha igoti. Kwa mũhiano, igoti rĩa PAYE, ũtarĩ na mũcara ndũngĩrengwo PAYE. Koguo angĩkorwo hena gĩtonga kĩramũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra hihi nĩ shares agũraga kana stock kana maũndũ mangĩ ta macio, we ndararĩha, no we nĩ ũrarĩhio wĩna kamũcara gaku ka igoto. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Twambe tũikire, ona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ. Na tũgĩcokereria. Athaki a mũbira wa magũrũ gĩcũgũ gũteta nĩ iharo gũthũka, makĩria rĩrĩa kwaura.